na gwiciria keki kiharagirio Ruth ni njundu kigacigo igiri ukiariria andu online na mutungatiri witu haha ona andu aria mokire ni njundu ukiaga tamaririe ciugo igiri cia ngatho. Thank you. Okay, ndakena muno na ndahutwo ni wendo wanyu andu othe ya online ngai wa moya murathime ndio ingimwira atia no ngai uria wonagira andu ake aromuonera ngai uria urathimanaga aromurathima nake ngai uria wiguanagira tha aromucera inyuothe munyonetie wendo ici no ne mone kwaria ni tondu ni ndahotwo kinya ni ngai na ni undu wa wendo wanyu mungigakaira ngai mwina thina ngai ucio akamwitika na tutungatire ngai genuine God. Basi ndirenda gũtaũkĩria mũtungati wakwa ngatho tondu gũkorwo na spiritual father ũrakwerewa ũtaragũthinĩkania no kĩama kĩa Ngai. Ũndũ ngwenda kwĩra Reverend Mwangi Zakayo tũkĩte gwaku twĩna ironda na twarĩ aguraru ingĩ itũ tuokire tũmenete Ngai na tũtieciragia Ngai nĩ aheanaga no tondũ nĩ watwamũkĩrire mũtungatĩri Ngai ndakanareke ũcenjie ngoro ĩyo yaku nĩ ũrĩ ngoro njega twanathoma makanitha maingĩ no taumaga kũu tũmenete Ngai na tondu nie nĩ njũĩ wĩ ndungata ya Ngai nie nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũikia level ĩngĩ no ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra agũkũ online ingĩ itũ nĩ thogora tũrĩhirwo nĩ Ngai na tũgacemania na ndungata ya Ngai ĩgatwamũkĩra nĩ tondũ korwo nĩ andũ mũkuru ũrĩa ndarĩ no korwo nĩ ingĩakuire. Thank you mũno my reverend nĩ kũhoyagĩra ndũrĩ wathinĩkania na niĩ nĩ njũĩ ndigagũconora na Ngai angĩkorwo na harĩa ngagũconorera ndakanareke thũ icio cikanginyĩra atekĩte ũndũ. Thank you mũno. Nĩ ahũrirwo makobi wega nĩ wathia wega ũguo noguo kwendana. Haya nĩ ngwenda tũgĩtiria keki ĩno ngwenda twambe tũtĩe Ruth nake Miriam wa Mũthũngũ nĩ ũgũtũma keki ĩno ĩtinũke wega no mbere nene Miriam ũka nĩguo tukĩnengera Reverend Mwangi Zakayo tutanamba gũtinia keki ĩno nĩwe tũkũmba gũtĩa twambe ũheo keki ĩno nĩ kairĩtu gaka gegwĩtwo Ruth tondũ nĩguo angĩenda I request ũrũgame nĩ tondũ wa Ngai. DJ wetu fanya mambo demasiado makarua na jiweteleka leo furuku Ngai. Basi keki ĩno tũmĩrĩire maũndũ maingĩ we appreciate it. Keki ĩrugagwo na mũtu na ngano nĩ kũrĩ mwĩrĩmagwo kĩhũrĩro-inĩ gĩaku kĩa ngano gĩtikanage. Amen. Coka gĩgekĩrwo cukari nĩgetha ĩgĩe cama ciugo cia rũrĩmĩ rwaku itikanage gũcamwo. Coke tĩũkagemio na marangi Ngai arokũgemeria mũtũrĩre ũgathereme na ũgacĩre ũgatonge. Nĩ mwana na ithe cio citingĩ ũkanjĩri wa kĩke nĩ mũgaka. Aya Miriam twende na ihenya ĩno tinangagi ũguo ũkarundwo ũguo mũno makena mũikara haha kujaru Sara akĩgĩa kahĩĩ na thutha wa kũgĩa kahĩĩ akongithagia na agakahe irio rĩu tũhe irio. Jehova hiyo Nĩ wandeithie baba warĩrwo nĩwĩkara no ũndeithie Erohimu. Thank you. Rĩu ũyũ nĩ njiganu nĩwe ĩngĩ Jane nĩmegũtũtinangĩria Joshua Bidania haha atũire rũrĩa rũcokia ngatho na buri. Haya mũtungati nĩ ũkũherĩrwo Ngai baba nini nitahera birabi kwa sababu ndakwĩra birabi birabi cia ingĩ wengi na kĩnjĩra pole ũmũthĩ nĩ
Thank you. Kabisa. Ruth wa mama kurubia mutugete keke. Of course. Koge hande nebe horagira. Akenda. Kuoya. Turoire ira utuko. Kiriro kia ndefe. Are kwa kujua rwa ale rume. Thank you. Atugateria. Mutikira jeni ogo keke kiwenge na haha. Niguo tuwe Joseph Abida. Atujeniru. Oh, bauta melo, platora. And then you contact the tower. Thank you. Kanira kai goro mi. Kanira tenye lo boro ika. Ye ogo wala ndero mo na fi wako. Ye utere boro ngana. Me. Ni ogo jose. Yami. Thank muno mutungatiri Beth tugutiite oronduma na Reverend Mangzakayo atugatiri othe nganyiha muno ndi mbere yanyu tiguku igogoni ni Ruth wa mam aturenda kwira Jehova ni wega ni ndodo maundu maria kiite tondu twana mukaira twi hatikaine nake agatuiga kundu kwari umuthi ni tuona Ngai akiga Ruth handu harie na amuya handu haraihu na iguru koguo DJ twende kazi yetagwo Joseph Bidan na mweri 3 twakorwo twi guku kwa match mweri 3 twakorwo oro-ini no ngiruguria rwimbo rwa ndakaire Jehova ongigoka